Gĩkama Mwaũra. Na nĩwe tũgũkorwo tũgĩtithania nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩa njĩra indo nĩ kũrĩmithanio irĩmithanagio atĩ mũrĩmi ũmwe ndareyũria ikũmbĩ. Tũkorwo tũgĩtirithania na nĩgetha tũnganĩrĩre ũmenyo igũrũ rĩgiĩ marĩa mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Hatarĩ kũrĩa marĩgu, kwerwo atĩa mũnene? Gũtirĩ na ũru, na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe kiumia kĩerũ Oho. Na mũthenya ũngĩ mwerũ ũrĩa agĩthondeka tũkene na tũcanjamũke tũrĩ thĩinĩ wake. Na ngagĩkũririkania mbura no ĩragĩthiĩ na mbere na gũthandana, na nĩ ndĩrarĩ Gatanga kinya mũthenya wa ira. Na ndĩrakĩrwo ngũgeithie nĩ athuri a kũu metagwo a nyũmba ya mbarĩ ya Irumwa. Ĩĩ, na ira nĩ maragaya kanyamũ ka hama, koguo marainũkire me kĩndũ mũhuko. Na ndĩrakĩmera nĩ wega gũgĩkorwo mũndũ agakĩririkana he kĩndũ aigithĩtio, no korwo no gathogithi mũndũ egũkĩgũra. Icio ndigũtenderia mũno, no mũgũnda nĩ mũthaka, wĩna ngirini njega. Manyeni nĩ maingĩ, na angĩkorwo mũtaratara ũrĩa tũrerwo atĩ kuma rũciũ nĩ 150, andũ rĩu nĩ megũkorwo mena gathĩna. Nĩ megũkorwo gathĩna nĩ gegũkorwo gakinya mũthia. Gathirĩte. Gathirĩte. Kiugo nĩ kĩu. Tondũ kiro ĩmwe rĩu nĩ kĩ? Nĩ 70. Ĩĩ, mũndũ aroraga kamũhuko kau. Angĩkorwo nĩ gekuma kũrĩa wane na ite merĩ goke hau rĩ, nĩ gũkĩonania angĩkorwo twakinya hau mbura ĩkĩambĩrĩria tũkĩgetha rĩ, no tũrĩnjĩre wanu twendi 100. Na ite. Ĩĩ, na nĩ ndĩronire Irũngũ Nyakera nĩ arathire igoti-inĩ kũregana na Mithika Linturi, na nĩ tondũ wa mwĩroreri Mithika Linturi aratwĩrĩte nĩ arandĩkithia kandarathi kũrĩa Zambia. Tũkarĩme Zambia. Tũkarĩme mbembe Zambia. Irũngũ Nyakera wa kĩama kĩa arĩmi araiga twĩna mĩgũnda ya kũigana. Na he mũndũ wĩtagwo PS wa Ngirigaca ũraigire ona tũgĩthiaga na kũu he mĩgũnda tũratagĩte, mĩgũnda ya NYS ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya Karo. Karo nĩ rũhonge rwa ũthuthuria rwa ũrĩmi. Tũthiĩ mĩgũnda ya njera na mĩgũnda yetagwo hĩndĩ ĩrĩa nyamũ ĩtagwo Agricultural Corporation, AFC, yakoragwo Finance Corporation yakoragwo ĩkĩhe andũ ngombo, he mĩgũnda yakoragwo ĩ yao ya Development Corporation, nayo no ĩhũthĩke thĩinĩ wa mĩtaratara ĩyo. Koguo honge cia thirikari no ikorwo ikĩ release mĩgũnda ĩyo handũ ha twambe tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Zambia. Na nĩ tũronete mũndũ ũgwĩtwo Mithika onete he handũ kĩrĩa, na ngwĩre hĩndĩ ciothe ũraigua hena maũndũ maya, he mũndũ, he mũrĩmi mũnene, he mũndũ etherwo ngima. He mũndũ mũrĩmi mũnene ũgũkorwo agĩka ũguo, na tondũ thirikari ndĩagaga andũ maretha ngima, mau nĩ maũndũ makoragwo magĩthiĩ na mbere, na tũgagĩtĩkia Ngai nĩ agũgĩthiĩ na mbere na gũturĩria mbura, nĩ tondũ kũhĩtũkĩra economy ya mũciĩ wa matu-inĩ gũtũtheremia gũkũ, ona ũtonga wa bũrũri rĩu nĩ ũkwandandũka, tondũ ngirigaca nĩ ĩnyitaga itemi inene na harĩ na acio hau ũguo ngũcokie Zambia rĩ, acio marenda kũthiĩ kũrĩma Zambia rĩ, matithi marĩme menderie bũrũri wa Zambia na gũtakĩrĩ na irio cia kũigana? Nĩ ndĩronire marũa ta mau mandĩkĩtwo na Zambia nĩ ĩretha mbembe. Ĩragĩetha. Rĩu ndinamenya kana nĩ mama kana nĩ ma maheni, tondũ ndĩramonire ngurubu-inĩ itiganĩte Ti cia ma maheni. ũkinyanĩria. Ona nĩ twamathomete haha na ngathĩti. Ĩĩ, marĩ ngathĩti-inĩ. Rĩu tũngĩrora maũndũ maya mothe no makwĩre atĩrĩrĩ, he mũndũ wĩna kĩũndũ nĩ ta kũgereria mbembe Zambia cikinye gũkũ. Cikinye. Koguo harĩ o handũ irĩ mbembe na no ũrĩciona ciakinya. Ĩĩ, na he ũndũ ndona ngathĩti-inĩ nĩguo tũtigagĩkorwo atĩ nĩ tũrire ngathĩti-inĩ wĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo nĩ Akenya arĩa makoragwo nja ya bũrũri, ĩtagwo diaspora remittance, na nĩ ĩrongererekeire mweri mũhĩtũku kinya birioni 40, nĩ tondũ ndora no ĩthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria ciringi. Oh, nĩkĩo Koguo irongerereka rĩrĩa ũguo. iroka kuma nja ya bũrũri rĩ, ciũkaga ciĩ ndora, tũgĩciamũkĩra tũgaciamũkĩra gũkũ bũrũri-inĩ ciĩ ndora, na rĩu igakorwo ĩna value mũno, tondũ rĩu tũkũmĩtua ciringi tũgĩtua kũmĩhũthĩra. Ĩkoragwo ĩ ya bata nĩkĩ? Nĩ iteithagĩrĩria thĩinĩ wa stability ya ciringi, makĩria ihinda rĩrĩ ciringi ĩcambicũrĩtwo. Gũcambicũrwo nĩ ta kwaga hinya gwa ciringi ĩkĩringithanio nĩ ndora. Koguo mbeca ici citũmagwo nĩ Akenya acio maikaraga nja ya bũrũri nĩ iteithagia harĩ gũthaitĩra ciringi. No iteithagia tondũ ihinda ta rĩrĩ ona nĩ ũraiguire mũtongoria wa bũrũri aiga kũringana na ngirimiti iria irekanĩrĩirwo ciĩgiĩ ũgũri wa maguta, tũrĩrĩhaga thutha wa mĩeri 6 na tũrĩrĩhaga na ciringi ya bũrũri. Ũguo nĩ kuonania Ciringi itũ ndĩgũkorwo ĩitĩtwo rĩ mũno, nĩ tondũ andũ arĩa wonaga kũrĩa Nyamakĩma, arĩa ũkuona gũkũ Ngirogon, arĩa ũkuona kũndũ gũtiganĩte, macokete kũgĩra indo kuma nja ya bũrũri. Ona ũcio ũraiguire aretwo China Square, arehaga indo kuma nja ya bũrũri. Koguo most of the things iria tũrahũthĩra ta bũrũri rĩ, tũgakorwo nĩ kũgũra tũgũraga nja ya bũrũri. Tũgũraga na kĩ? Tũgũraga na ndora. Koguo ithuothe tũgakorwo tũteng'eranĩtie na ndora, ĩgakĩnyiha. Rĩu nĩ ũndũ wa demand kuongerereka rĩ, ĩgakĩambatĩra. Koguo tũgetĩkia atĩrĩrĩ, na ũndũ wa kũgũra maguta na ciringi, angĩkorwo mũtaratara ũcio nĩ ũgũkinyanĩra rĩ, rĩu ciringi ya bũrũri nĩ ĩkũgĩa na hinya, tondũ ũbatari wa ndora nĩ wacoka thĩ. Kabisa, thank you. Na riboti ĩyo ĩ karatathi ka namba 15, na no ũkone harĩa ngathĩti ya Daily Nation, harĩa People Daily harĩa rũgongo. Na tukĩrĩ oro hau thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ya People Daily, tũmũrĩke ndeto ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene nĩ ũrĩa rĩngĩ rĩu ciana citũ ikoretwo cirĩ ũgwati-inĩ kũrĩa mathukuru-inĩ. Ndona atĩ how schools put students at risk, na tũkerwo ũhoro wĩgiĩ thukuru ũretwo Mũkũmũ, kũrĩa tũrakorirwo tũgĩkĩigua maũndũ megiĩ mathĩna marĩa marakorirwo magĩkĩoneka. Ndeto ĩno mũno makĩria no tũkorwo tũgĩkĩmĩtambia thĩinĩ wa karatathi ka namba 4, na tũrerwo ũhoro wĩgiĩ ũrĩa maũndũ maragĩthire na mbere kũrĩa thukuru wa Mũkũmũ Girls High School, kũrĩa mwena wa Kakamega, kũrĩa ciana cia tũirĩtu irakorirwo igĩkua, ngwĩciria ciana ithatũ. Ciana ithatũ na matron wao. Ũhoro ũrĩa wa kũmakania thĩinĩ wa story ĩno nĩ atĩrĩrĩ, hararĩ na delay ya kuona guoko gwa thirikari. Ũngĩtara maũndũ macio mahanĩkire rĩ, na Macogu athire Friday thĩinĩ wa thukuru ĩyo, no ũkwĩre kwĩna gathĩna haha na harĩa, na nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũnyitanĩrwo nĩ thirikari ya kũrĩa gũgwĩtwo nĩ kwa Barasa, Kakamega. Na thirikari ĩyo nĩ yatacũkirie ikinya rĩa naihenya gũtigĩrĩra atĩ thukuru ĩyo nĩ yahingwo, no guoko gwa thirikari nene nĩ kũracereirwo thĩinĩ wa maũndũ maya mothe. Na koguo ministry ya health na ministry ya education nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ alert. Tũtigane na thirikari, nĩ tũthiĩ thukuru. Thukuru, mũndũ ũgwĩtwo Kĩhumo rĩ, ĩkoragwo maũndũ marĩa very important. Tũthiĩte gũthoma, no he maũndũ mamwe maroragwo mũno. Wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo ĩna cioro cia kũigana, tondũ ĩyo tũtiroraga kana kwĩna gũkoma gwa kũigana. Nĩ tondũ kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo kĩoro nĩ very important. Kwĩna maĩ ma kũigana, andũ aya nĩ mararĩa irio cia kũigana. Mau nĩ maũndũ matatũ. Twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, maybe twakinyire haha nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa gũpush no mũhaka tuoe ciana ciothe iria ciaima primary cingĩre thĩinĩ wa secondary. Koguo ũgakora thukuru imwe nĩ iratingĩrĩrio ciana nyingĩ mũno, ũgakoraga kinya dining hall nĩ yatuĩkire ndomu, tondũ nĩ twerwo nĩ thirikari no mũhaka tuoe. Thukuru ĩno ĩtagwo Mũkũrũwe wa Nyagathanga, no mũhaka yoe ciana iria ciothe ĩtũmĩirwo. Ũgakoraga nĩ ĩra strain. Angĩkorwo nĩ ĩra strain thĩinĩ wa dining hall, ũririkane no ĩra strain thĩinĩ wa maĩ na ũtheru wa thukuru ĩyo. Koguo nĩ wega tũmũrĩke atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maya maratũma thukuru ihane ũũ? Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mĩgomo mĩingĩ, ona thukuru ciahĩa rĩ, tũgĩaga na strategy kana policy cia gũteithĩrĩria thukuru itikahĩe rĩngĩ. Rĩu naho haha nĩ ihinda ikinyu anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo rĩ, makorwo makĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũgwĩka nĩguo thukuru ingĩ itigakorwo na thĩna ta ũyũ wĩ Mũkumu? Nĩ tondũ tũngĩkorwo tũtikũrora maũndũ maya, Kĩhumo rĩ, tũgũkorwo na thĩna thĩinĩ wa mathukuru mothe ma secondary. Na ndakwĩra, of great importance nĩ ũtheru, na makĩria gũkorwo na cioro cia kũigana. Koguo ona ũngĩrora maũndũ maya mothe, no tũhinge thukuru ũmũthĩ, no nacio ciana icio twacitũma kũ? Twacitũma mũciĩ, na no ũkorwo no cithiĩ na spread cholera mwena ũrĩa. Rĩu kĩrĩa kĩega nĩ kũgirĩrĩria tũtigakorwo na cholera thĩinĩ wa mathukuru maitũ. Thank you. Na nĩ tũrerwo to Mukumu, to tũrerwo kwĩna nginya thukuru wa imwana wa Butere na kũrĩa ũretwo Makoko. Na arutani nĩ makoretwo mũno makĩria arũgamĩrĩri kana ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũkĩorotwo naguo na njĩra nene, nĩ tondũ kũratuĩka ta rĩu kesi ta ĩno, ciana ciambĩte kũigwo handũ hamwe atĩ cicũthĩrĩrio, na hĩndĩ ĩrĩa cases ciakorirwo ikĩongerereka nĩrĩo makorirwo makĩgũthũkio thibitarĩ. Ũguo nĩ kũrĩ na ihinda rĩa kwĩrorera ciana. Mwana uga nĩ mũrwaru, ngwĩciria mũrũgamĩrĩri wa thukuru, nokorwo nĩ principal, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩtake ndeto ĩyo very seriously. Nĩ njuge atĩrĩrĩ, Kĩhumo, nĩ ũhoro wa ma. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru, head teacher, kana ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire ona dormitory kana kũrũgamĩrĩra running ya thukuru o mũthenya, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora maũndũ maya. No thukuru cia mũingĩ, niĩ kĩhumo ngwĩraga ndĩ board chair wa kana ndĩ BOM chair, na mbeca ici igĩũka thukuru ciũkaga itagetetwo gwĩka ũndũ fulani. Koguo mwarimũ arutaga wĩra kũringana na kabajeti karĩa ahetwo. In as much as nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e very alert, kaba kwĩra mwana ena thĩna, kaba inũke e wika gũkĩra kũinũkagia kĩrĩndĩ, tondũ nĩ kũrehire thĩna. Ta rĩu ti thukuru nyingĩ ikoragwo na nurse thukuru ĩ secondary, no nĩ gũkoragwo na gathibitarĩ ke hau gakuhĩ mateng'eragio, na nĩ wega kwamenyekana magnitude ya mũrimũ ũrĩa wĩna mwana rĩ, mwana ũcio gatiritwo ta isolated case gũkĩra gweterera agwatanie mũrimũ thukuru. Koguo nĩ itemi rĩa mwarimũ ũyũ kana mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire thukuru gũkoragwo akĩmenya atĩrĩrĩ, tũtanaingĩhia number of cases rĩ, nĩ atĩa tũngĩthaitĩra mwana ũyũ ndakagwatie arĩa angĩ, na nĩ atĩa tũngĩgĩta mũndũ wa health oke arore nĩ situation ĩno ndĩkakorwo nĩ yatuĩka worse thĩinĩ wa matukũ megũka, nĩguo tũtigage kũhinga thukuru, tondũ ndĩreciria atĩ nĩ hakoragwo na gatogo koneka gũkũ kwĩna ũgwati. Mwarimũ, we wakĩona ũgwati kana we ũrũgamĩrĩire wakĩona ũgwati rĩ, ndũgĩtacũkie makinya marĩa magĩrĩire handũ ha tũte mĩoyo 3 ona wa kana wa matron. Kabisa, thank you. Nĩ ndeto ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthomera makĩria thĩinĩ wa karatathi ka namba 4. Tũkĩrĩrwo hau, no wega ngũririkania atĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ ngathĩti-inĩ citũ, no wega ngũririkanie nĩ gũkorwo gĩkũnengereria mbeca ciringi 300,000 tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ. Kĩmanjĩka kĩrĩa ũkũnengererio nĩ mwarĩ wa ng'ethe non seas kĩgera thaa 1 kũhĩtũkĩra paybill ya 570 31 31, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, ĩkĩra 99, nĩgetha ngorwo ngĩkũne kana tũkũnengererie 300,000. Nĩ kũhĩtũkĩra paybill ya 570 31 31, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, ĩkĩra 99, ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra 300,000 ndagĩka 30 cigĩũkĩte. Yes, tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ, ndĩrona haha ciĩgiĩ Raila Odinga. Aroiga atĩrĩrĩ, Gachagua police boss must face ICC. Nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro kana wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, na ũrĩa rĩu makoretwo makĩhĩta gũkorwo magĩkururia rĩtwa rĩa Inspector General o ũndũ ũmwe na DP Gachagua kũrĩa igoti-inĩ rĩa ICC. Na aroiga atĩrĩrĩ, Inspector General wa borithi no nginya akorwo agĩcokia ciũria igũrũ rĩgiĩ ikuũ iria ikoretwo ikĩonekana mĩrũrũngano-inĩ, akiuga mĩrũrũngano yao ĩkoretwo ĩ ya thayũ, no borithi nĩo makoretwo magĩthiĩ kũmatharĩkĩra, na kumana na ũguo nĩ makĩũragĩte. Arauga andũ kuma 3 nĩ makuĩte kumana na mĩrũrũngano ĩyo, na nĩ mehĩtĩte atĩ Adan Keynan ndagũkorwo arĩ thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩtwarithio kana ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ mbunge nĩ mbunge ya gwetha kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgia bũrũri ũyũ, na mũno makĩria ciĩgiĩ kũrĩa kwa IEBC, na ningĩ akoiga ndeto ĩno nĩ yume mbunge. Wa mbere nĩ kuga tũgĩthiĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo talks, nĩ wega gũkorwo na issues iria twagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩria. Number 2, nĩ wega kwaga mĩrũgamo atĩ no mũhaka gũthiĩ ũka gũthiĩ, tondũ kĩndũ gĩtagwo dialogue rĩ, nĩ kĩndũ tugaga na gĩthũngũ it is a give and take. We wĩ ũraiga ũũ na niĩ ndĩraiga ũũ, nĩ tũgĩkinye handũ tũkũiguana. Koguo nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo atĩ tũtiraingĩra hau twĩna mĩrũgamo mĩnene. Wa kerĩ, twathiĩ thĩinĩ wa mĩario ĩno nĩ tondũ wa kĩ? Twathiĩ thĩinĩ wa mĩario ĩno nĩguo bũrũri ũkorwo atĩ nĩ ũgũkũra, not necessarily atĩ twathiĩ gũcokerwo gĩthurano anga ciathire ciaikũrũkire, no nĩguo tũnine inegene rĩrĩ rĩrĩ bũrũri-inĩ, nĩguo bũrũri wanjĩrĩrie gwĩkũria guo mwenyewe rĩ, nĩ tũikarei thĩ twaranĩrie. Marũa macio marandĩkirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi, Paul Mwangi, akĩandĩkĩra ICC. Ngwĩciria nĩ Karim Khan rĩu nĩwe prosecutor kũrĩa igoti-inĩ rĩa ICC, na ũyũ nĩ ũndũ warĩ expected atĩ no kuoneke marũa ta macio. Na maita maingĩ tũngĩririkana mwaka wa 2007 2008, andũ arĩa makuithagio mbũri ta tha nĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ responsible gũkorwo atĩ nĩ aragitĩra mĩoyo ya andũ, na rũhonge rũrĩa rũrũgamĩrĩire ũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo IG Japheth Koome. Koguo tũtiraiga atĩ nĩ gũkinyanĩirie threshold ya gũtwarwo ICC, no marũa macio mandĩkĩtwo atĩ nĩ akinyĩte wa gũthiĩ hau, na mũndũ wĩtagwo deputy president. Kũringana na mĩario ĩrĩa akoretwo akĩaria, no ti kuga atĩ nĩ qualified gũthiĩ ICC. Igoti rĩa ICC nĩrĩo rĩroraga kĩndũ gĩtagwo threshold, kana cira ũyũ nĩ ũkinya, mũndũ ũyũ nĩ akinyanĩire kũnyitwo kana kwĩrwo nĩ candidate kana victim, mũndũ wĩtagwo suspect wa gũtwarwo igoti-inĩ rĩa ICC. Maũndũ maya nĩ kũrorwo maroragwo, na ndirona harĩa tũkinyĩte, kaĩ gũkinyĩte level atĩ Gachagua no ekore mbaũ-inĩ kũrĩa gũgwĩtwo Netherlands kana ICC. Same na mũndũ ũyũ ũretwo Koome. Tũtiki tũngĩrora ũrĩa kwahanaga 2007, 2008, kĩũndũ kĩu kĩarĩ na magnitude nene gũkĩra ũrĩa kũhana ũmũthĩ. Na ndirĩ ho kuga atĩrĩrĩ atĩ gĩtikinyanĩirie ikĩro nĩ ICC, no muonere wakwa nĩ kuga atĩrĩrĩ, arĩa tũrĩ tũtikinyĩte hau. No wega kĩhumo tũthiĩ the next thing na kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka? Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, niĩ na woni wakwa, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩeheria a kĩhumo arĩa me thutha wa ndagĩtarĩ William Ruto, our president, na arĩa metagwo ang'ania me a Martha Karũa, arĩa me thutha wa Raila. Mũndũ wĩtagwo Ruto mũthenya wa ira, kana president mũthenya wa ira, araigire atĩrĩrĩ, nĩ tũtiganei na story icio mũratwĩra thutha wa maandamano rĩ, atĩ nĩ tũga thutha wa Ramadhani tũgũkorwo na maandamano. Rekei twarie, tũnine maũndũ maya. Nĩkĩ kĩratũma ta mũtongoria wa bũrũri akorwo akiuga ũguo? Nĩ tondũ ngarama ĩrĩa ĩrathiĩ kana hathara ĩrĩa tũrathiĩ mũthenya ũmwe wa maandamano nĩ nene mũno. Na hĩndĩ ĩmwe tũngĩikara thĩ no tũranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu mũrenda tũngĩhota gwĩka na ũndũ wa kwaranĩria? Na rĩu ningĩ gũgakorwo gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, Kenya ti ya politician marĩa mareika. Nake mũndũ ũngĩ akagia atĩrĩrĩ, aya politician rĩ, o we wa kanitha rĩ, we nawe mwĩtagwo wa mũthigiti rĩ, we nawe wĩtagwo businessman rĩ, nĩo waheire hinya wa gũthiĩ mbunge, koguo no makũrũgamĩrĩre. Ũngĩona matirakũrũgamĩrĩra rĩ, wona anjĩrĩria wĩra rĩ, hĩndĩ ĩyo no twarie atĩrĩ, ndirona ngĩrũgamĩrĩrwo wega. No andũ aya no maheo mweke mambe maikare thĩ, a Otiende Amolo na arĩa angĩ maretwo a Boni Harware, ngurubu ici cierĩ cikare thĩ, tuone nĩ kĩĩ cingĩka nĩguo kũnina kĩũndũ gĩkĩ kĩgiĩ ndũgamano. Twanjĩrĩrie kwaranĩria kana manjĩrĩrie kwaranĩria, no aya marĩ erĩ haha igũrũ rĩ, marĩkanie mamenye nĩ atĩa gũgũthiĩ. Na ti ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ, ndageithia Raila nĩguo oke agae thirikari. No wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, tũngĩkorwo na kĩũndũ gĩtagwo wabici ĩrĩa ĩtagwo ya mũtongoria wa arĩa anini kana mũtongoria wa mũng'ethanĩro, tũmũrehere nĩ agĩa na wabici rĩ, ĩheo bajeti yayo rĩ, ona BBI yendekithĩtie kĩndũ ta kĩu. Na already president nĩ atwarĩte kĩndũ ta kĩu thĩinĩ wa bunge. Maybe ĩngĩarĩrĩrio rĩ, no ĩciare matunda atĩ nĩ kwagĩa na opposition, such that wona akorwo twathiĩ gĩthurano gĩa 2027 nĩ wahotwo wĩ namba 2, nĩ ũramenya direct you have an Wabici. office, na nĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩhagwo kĩa mũingĩ, ti kĩa mũndũ kĩũmbe. Koguo na kĩgĩna gĩsetwo aside, mũndũ ũcio narĩ ndurwaga kĩndũ kuma hau, na nĩ arĩiguaga atĩrĩrĩ, ona ndarus nĩ ndĩ handũ. Tondũ rĩu kĩrĩa kĩareheire thĩna rĩ, harĩa kabere mũndũ ũgwĩtwo kĩhumo rĩ, gwakoragwo ũkĩrũgama president no ũrĩ na gĩturwa kĩa mũmbunge. No gatiba njerũ yoka rĩ, kana gatiba ya 2010 yoka, tondũ nĩ yagĩtuĩkire gũtuĩka njerũ rĩ, yoka rĩ, rĩu ũkoragwo wa ũkĩrũgama president ndũrĩ na gĩturwa kĩngĩ. Na no wone andũ aingĩ ta rĩu a kuma Nyanza na kũndũ gũtiganĩte arĩa mendete ODM maingĩrire nĩ tondũ wa gwĩtanio na Raila. Na Raila ũyũ rĩ, ndarĩ mbunge na ndarĩ na ũtongoria. Rĩu onawe wĩ Raila no mũhaka ũkaiguaga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ mararĩa, ndirarĩa, andũ aya nĩ marĩ na tũturwa, ndirĩ. Koguo mũndũ agakoragwo akĩmenya ona ndarus ndĩ namba 2, ndĩ na wabici yakwa. Ndinatuĩka atĩ nĩ ndathiĩ State House, no ndĩ na wabici yakwa, yes. Nĩ ndeto hau karatathi ka namba 2 nĩ tĩtĩrithĩtio makĩria rĩgiĩ ona maroiga Kamago nĩ arokire na Venezuelas megũkwana. Nake Martha aroiga atĩrĩrĩ, ciringi 175 billion nĩcio mũrarogota oro mweri, ũguo nĩ kuga nĩ mũrogotete 1.5 trillion. Mbeca ici nĩ atĩa mũkoretwo mũgĩka nacio? Nĩ tuge atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa kũrogota igoti, akenya aingĩ mena ciũria. Maybe nĩ ha hau tũrahĩngĩcana, tondũ thĩna ũyũ twĩ naguo, andũ metĩkĩre kana mage gwĩtĩkĩra, kuma hĩndĩ ya COVID Mabũrũri nĩ magĩire na coku itiganĩte cia kĩmbeca ma gũtuba kana igeca rĩa kĩmbeca ona rĩa mũrogotere wa igoti. Nĩ wega kwamba gwĩtĩkĩra ũguo, na ũndũ ũyũ ndũrĩ Kenya wĩ ika. No thĩna ũrĩa twĩnaguo na thirikari ĩrĩa twĩnayo nĩ rĩrĩ, nĩ kwanjĩrĩria o hĩndĩ ciothe kuga ũrĩa kũrarĩ. Nĩ twĩtĩkĩre ũrĩa kũrĩ ũmũthĩ, akorwo gũtirĩ rĩ, gũtirĩ, nĩguo twĩbange atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũgwĩka. Andũ a gũtindaga tũkiuga atĩrĩrĩ, arĩa mararĩ kuo rĩu nĩ inyuĩ mwĩkuo, na mĩeri 6 nĩ yathira kĩhumo. Mbeca ici mũrarogota rĩ, mwarogota rĩ, cirahũthĩka na njĩra ĩrĩkũ? Tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ, maybe nĩ tũhingũrĩte mĩrango ĩratũma igoti rĩũre ĩ, tondũ rĩu twĩna andũ aitũ thĩinĩ wa thirikari, tũtingiuga tũtirĩ nao, ĩ ta thirikari ĩrĩa rĩu ĩkĩrĩ ho ya Kenya Kwanza, twĩna andũ aitũ, maybe nĩ tũrahingũra tũmĩrango tũratũma tũte. Tondũ angĩkorwo mũtarani mũnene ũgwĩtwo etagwo David Ndii nĩ araiga atĩrĩrĩ, kwĩna wastage nyingĩ, wastage ĩno na thirikari nĩ njerũ rĩ, ĩraimana nakĩ? Koguo no mũhaka tũthinge marima kana tũtirica tũhingũku twa kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ twahota kũrogota igoti na rĩahota gũthiĩ kũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ tũtingiuga bũrũri ndũrarogota igoti gũtakĩrĩ biacara ĩrũgamĩte ĩrarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ya mũndũ ũgwĩtwo former President Uhuru, atĩ rĩu ndĩraruta wĩra. Koguo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno, tondũ Martha Karũa nĩ aroraga hau ha mĩhũthĩrĩre, na nĩ wega kũrora hau. Hau hangĩ hegiĩ discipline ya ciama, Aden Keynan rĩu tondũ nĩ etĩkĩrire kũingĩra kũrĩa, wetĩkĩra nĩ wetĩkĩra. But now thĩna ũrĩa twĩnaguo ona thĩinĩ wa mbunge nĩ ũmwe, ta rĩu our former women rep wa kũrĩa Murang'a, ũngĩrora wega rĩ, nĩ arenda kũ retain gĩtĩ kĩa deputy minority whip, no nĩ wokire mwena wa Kenya Kwanza no ũrenda kũ whip andũ a Azimio. Rĩmwe nawe no mũhaka ũkaroraga rĩrĩ, nĩkĩ ũrauga ĩ, ũkĩrora wega nĩkĩ ũrauga. No gũthiĩ ũguo no gĩcĩbwo nĩ mũndũ wĩtagwo Wetangula, tondũ wĩ mwena ũcio ĩ, no ũrenda kuga atĩa? In the real sense, he maũndũ mamwe twagĩrĩirwo nĩ kũrora, na nĩyo ĩtagwo discipline ya ciama, na nĩyo yagire bũrũri-inĩ, atĩ no ũgũrwo nĩ mũndũ o wothe mbunge wothiĩ na kũrĩa ũrathiĩ. Na ndiraiga kũgũrwo kĩmbeca, nĩ kũwinwo ũkaingĩra mwena ũcio ũngĩ. No rĩu we nĩ ta waingĩra mwena wa thirikari na no ũrenda kũ retain Mũng'ethanĩro. maybe bendera ya gũkorwo wĩ whip kana ngari ya gũkorwo wĩ whip. Nĩ wega kũroraga maũndũ mangĩ. Ona Aden Keynan, andũ maigaga atĩrĩrĩ, ndũngĩkĩruga you cannot bake your cake and have it. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega angĩkorwo wĩna discipline ya kĩama. Okorwo bũrũri ũyũ witũ nĩ ũgatherema politically, kĩama kĩrĩa gĩa gũthura mũngĩthiĩ nakĩo kinya mũico, tũngĩthiaga wega mũno, tũkamenya we wĩ opposition nawe wĩ thirikari-inĩ, nĩ tũtwarane kinya mũico, kinya rĩrĩa ningĩ tũgakorwo tũrathiĩ ithurano-inĩ. No ũcenjie mwaka wa kana, tondũ nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩrarĩa gwitũ, tondũ tũthiaga na kĩrĩa kĩrarĩa mwena wa kũrĩa kũigĩrĩra. ũraikĩrio kura. Yes. Thank you. Karatathi ka namba 3, president aroiga atĩrĩrĩ, tũtikwarĩrĩria maũndũ megiĩ gĩthurano kĩahĩtũkire, nĩ tondũ andũ nĩ marĩkirie gũkorwo makiuga no marenda gũcagũra na magĩthurĩra atongoria arĩa mekwenda mamatongorie kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Ona kũrĩ ũguo, president oigĩte atĩrĩrĩ, kwaranĩria no tũkĩaranĩrie nĩ tondũ wa the national unity. For the sake of national unity no tũkorwo tũgĩkĩaranĩria, no mĩario ĩyo ĩkorwo ĩrongoreirio ũrĩa Wanjikũ angĩkorwo agĩteithĩka, no ti ũhoro ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩgĩteithia andũ kĩũmbe. Thĩinĩ wa mũcemanio naguo mũthenya wa ira mahoya wa mahoya kũrĩa Ikamba-inĩ, nĩ arakorirwo agĩkiuga atĩ Kalonzo nĩ amwĩtĩte thirikari-inĩ makĩruta wĩra no akĩrega, na ũguo akoiga nĩ agwetha gacĩra kangĩ ka ũrĩa kũnyitithania ũtongoria wa Ikamba-inĩ na nĩgetha akorwo akĩmatwarĩra maendeleo. Njuge atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri arauga ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akiuga ta mũtongoria mũthure, atĩ mĩario ya nũ wahotire, rĩu kinya Supreme Court nĩ yatuire itua rĩu, koguo tũtige na mĩario. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtigane na mĩario ĩngĩũka atĩ tũka kũhingũra sava. Server. Nĩ twarie maũndũ maya mangĩ megiĩ IEBC, megiĩ cost of living, no tũtigane na maũndũ megiĩ kũhingũra server. No ngakwĩra atĩrĩrĩ kĩhumo, na nĩ ngoretwo ngiuga ũguo kuma rĩrĩa gwacagũranirwo, rĩrĩa Raila athiĩ Kamũkũnji, andũ nĩ monaga kareka maũndũ bane. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, bwana Kĩhumo, angĩkorwo Kenya Kwanza, ta rĩu Friday kana kĩndũ gĩtagwo Saturday, twarĩ kũhanda mĩtĩ kũndũ gwĩtagwo Nyandarua, no twathire Narok na tũgĩthiĩ Kiambu, na twathiĩ rĩ, tũraria kĩ? Tũraria maũndũ megiĩ kũhanda mĩtĩ kana tũraria siasa? So you don't expect nayo opposition ĩikarage mwĩrorere atĩ o weekend nĩ mũraria siasa na ithuĩ tũtikwaria. Koguo some of these things ira provoke gwĩtagwo cogothi. Mwatũcogotha-rĩ, na ithuĩ tũtigũkira. Koguo ũrĩa thirikari ĩrĩ behave o weekend, o weekend, kana rĩrĩa yathiĩ nja-rĩ, nĩyo ĩratũma andũ aya metagwo Azimio kuona atĩrĩrĩ, ĩ tondũ mwatwĩra twarie-rĩ, na twamba gũkiuga tũtigũthiĩ na kũu nja-rĩ, inyuĩ na inyuĩ nĩ mũrathiĩ kwaria mũno, nĩ mũrathiĩ nĩ mũracoka ngari igũrũ, kana nĩ mũrathiĩ mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ, no ithuĩ mũrenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, tũikare handũ hamwe, nĩguo tweterere a Otiende Omolo witũ mathiĩ meke bipartisan ĩno mũratwĩra, no inyuĩ mũgacoka na inyuĩ mandĩ mwĩna gũkũ mũgĩthiĩ. Koguo na ithuĩ rekei tũthiĩ Kamũkũnji tũkĩaragĩria andũ acio o ũrĩa mũrathiĩ na gũkũ. Koguo mĩtugo ĩrĩa thirikari ĩnayo nĩyo ĩratũma nayo opposition yone atĩrĩrĩ, andũ aya anga nĩ maratũthakĩra, reke na ithuĩ tũkarie na mũingĩ. Niĩ ndirĩ ho kwanjĩrĩria kuga atĩ nĩ tũthiĩ maandamano, no gwĩka mĩcemanio ya Kamũkũnji na kũrĩa kũngĩ rĩ, no ĩrĩa mũreka, tondũ ona wathiĩ kanitha rĩ, mũcemanio ũcio ndũrĩ kanitha-inĩ, ũbangĩtwo handũ kĩhama-inĩ ũkũrehe umati wa watu, ũhote kwarĩria andũ ta mũteti. Nĩ wanyita? Tũrathiĩ ũteti. Koguo nĩkĩo aya marona atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtirenda tũtete, no inyuĩ nĩ mũrateta. Koguo hagakorwo atĩrĩrĩ, nĩ haraga balance. Korwo andũ aya nĩ metĩkĩre nĩ twambe itũkire ĩ, twambe tũrutĩre a Kenya wĩra. Ona opposition nĩ andũ nĩ mekuona opposition ĩna kĩ, ĩna kaũndũ gatarĩ kega. No rĩu rĩ, ũrathiĩ mũgaikara mũtego-inĩ wa opposition, mũraria cia Raila o hĩndĩ o hĩndĩ, nake ũkĩrega kwaria cia thirikari nĩkĩ? Nake akambĩrĩria. Yes. Haya, tũgĩtigana ndeto ĩyo, na nĩ ndeto ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtambĩria karatathi ka namba 2, namba 3. Nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Daily Nation, karatathi ka mbere, tũraririkania ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũthiĩte na mbere na kwambatĩra gĩkama, na ũrĩa bamĩrĩ nyingĩ ithiĩte na mbere na gũkĩnyamarĩka igũrũ rĩgiĩ kuongerereka kwa mathogora ma ndawa, kuma na tũrakĩrwo nginya nĩ ũhoro na indo cia ũrigitani, medical equipment, na tũrerwo ciambatĩrĩte na gĩcunjĩ gĩa 15, 15%, na ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkĩongerera mũrigo kũrĩ mamirioni ma aikari, kana mamirioni ma Wanjikũ. Na tũrerwo atĩrĩrĩ, ona ũhoro wĩgiĩ ndora rĩ, no ũracangĩra kuongerereka kwa mathogora ma ndawa, na tũratarĩrio ndawa ta iria ikĩthiĩte na mbere na gũkĩambatĩra, ndawa cia nginya kũrigita nĩ ĩtagwo higo, kidney, ũhoro wĩgiĩ nginya cia cancer, andũ arĩa makoretwo mena thĩna nginya wa nda, heartburn na ingestion, kidney transplant patient, andũ arĩa makoretwo na mũrimũ wa cukari, na nayo nĩ mĩrimũ ĩrĩa tũngiuga nĩ common mũno matukũ maya, tondũ nĩ yongererekete na njĩra nene. Kwĩna ũgwati bũrũri-inĩ, na njuge kugo kwĩna ũgwati bũrũri-inĩ ti kuga atĩ thirikari nĩ ĩkocete maũndũ maya. Tũraiga kwĩna kĩndũ gĩtagwo global economic crisis, kwĩna mathĩna mekuo ma kĩmbeca thĩinĩ wa mabũrũri mothe, na gũkũ gwitũ tũkahutio mũno tondũ tũrĩ net importer cia ndawa. Tũtiĩthondekagĩra ndawa cia mĩrimũ ĩno mĩnene mĩnene, kana mĩrimũ ĩrĩa ĩhinyagĩrĩria akenya mũno. Nĩ twĩthondekagĩra ndawa cia homa icio citiganĩte, ĩ tũhoma tũtũ twa kawaida, no ĩno ĩngĩ tũgakorwo twĩna thĩna. Koguo we are net importers a ndawa, na tondũ nĩ tũra import ndawa rĩ, ndora nayo ĩkambatĩra, kuonania atĩ nayo naguo thogora wa ndawa nĩ wambatĩra, naguo nĩ wongerereka na igũrũ, kana nĩ wathiĩ na igũrũ. Na ndawa iria hutie mũno rĩ, nĩ iria ciĩna mĩrimũ ĩrĩa rĩu ĩhutĩtie especially people from Mount Kenya, mũrimũ wĩtagwo ya wa higo, mũrimũ wĩtagwo wa wĩtagwo gũteng'era thakame. Ĩĩ, kũhaica gwa gũteng'era thakame, mũrigo rĩu atĩ kwĩna wa wekwo kĩndũ gĩtagwo transplant. Koguo ndawa icio imwe tũgũraga kũndũ gwĩtagwo India, ũkona haha harerwo ĩraimaga ciringi 10, rĩu ĩraima ciringi 60, na no ũkorwo ũnyuaga ithatũ. Koguo hena ciringi 180 ũrĩkũhũthagĩra handũ ha kũhũthĩra ciringi 30. Ũguo nĩ kuga yongererekete maita 500. Ĩngĩ ĩraimaga gacacheti kamwe karaimaga 450, ĩkongerereka kinya 1550. Koguo no wone kũrĩ na kĩrĩro, kũrĩ na gũcaya kwĩho, na haha nĩho habataranagia guoko gwa thirikari, na mostly rũhonge rwĩtagwo rwa ũgima wa mwĩrĩ. Na haha advisors maraiga atĩrĩrĩ, ũngĩhota gwetha generic, ĩ ndawa ya kambuni ĩngĩ ya thogora wa thĩ, ũmĩrore. Andũ nĩ maigaga ndawa ici ciĩtagwo generic ti fake, no harĩa ĩtathondeketwo nĩ ũrĩa original, no ĩthondeketwo na Ingredient ihanaine na ĩrĩa ĩngĩ, koguo nĩ ũndũ wa thogora rĩ, etha ĩno ĩngĩ nĩguo ũ survive. Na nĩguo kũratuĩka ũhoro ũcio. No nĩ ũhoro wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmũrĩkwo mũno, tondũ maũndũ mothe rĩu thikũ ici tũkũmaringithania na ndora. Kĩrĩa gĩothe kĩraima nja ya bũrũri kana kĩrĩa gĩothe tũragũra kuma nja ya bũrũri kĩroka kĩna thogora mũnene mũno. Korwo ihinda rĩrĩ nĩrĩo twĩna kahũa karĩa kaingĩ kĩhumo kana twĩna macani marĩa maingĩ, tũngĩrĩ mbere mũno, tondũ nĩ hĩndĩ nayo ndora ĩngĩratũrehera gũtũrehera. No rĩu we are net importers, not net exporters. Ndeto ĩyo nĩ ĩkĩmũrĩkwo na nĩgetha ũgima wa mwĩrĩ ti ũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩ compromise kana tũgĩthaka naguo. Ona okorwo nĩkĩo hau twĩna thirikari nĩgetha ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra na nĩgetha ĩkorwo ĩgĩthaitĩra Wanjikũ harĩa ĩngĩkĩhota. Ngwĩcirĩtie twambe tũmũrĩke ngathĩti ĩno ya The Standard. Ĩna maũndũ merĩ matatũ ĩraria ũhoro wamo, na no nyende twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa iboko kũrĩa thukuru-inĩ, tondũ ĩroiga return of caning. Ĩ oiga atĩ arutani rĩ, nĩ mambĩrĩirie gũcokia iboko kũrĩa thukuru, na tũgakĩrwo ũhoro wĩgiĩ arutwo maigana ũna arĩa mekorete haceke thutha wa gũkorwo makĩnyamario nĩ arutani ao. Na tũroria atĩrĩrĩ, kaĩ hihi arutani mambĩrĩirie gũkorwo makĩoya watho moko-inĩ mao na gũkorwo makĩnyarira arutwo? Karatathi ka namba 3 ngĩthiĩ 13 rĩ, tũratarĩria ũhoro wĩgiĩ kamwana ga kĩrathi gĩa gatandatũ, ĩ ga kũrĩa Joyport Primary kũrĩa Gĩthũngũri, na tũrerwo gatikariganĩrwo nĩ February 3 maũndũ marĩa mahanĩkire, tondũ atĩ he mũrutani wageragia kũruta ciretwo ndũ. Ciĩga ciake cia ũciari. Ĩ, icio icio. Na agĩtiga akaguraria ũru mũno makĩria, na nĩ tuonete cases ciongererekeire na njĩra nene cia ciana gũkorwo ikĩgererio haceke, atĩ anga nĩ kũiyĩra gakũiyagĩra kĩgeranio, ũkaigua nĩ ka arutani magakombanĩra na ndeto ĩyo rĩmwe nginya ũhoro wĩgiĩ ũmũndũ ũkaga. Reke ngwĩre kĩhumo, niĩ ũhoro ũyũ ndagereire kuo. Na kwĩ mũtumia tũcemanagia nake kana mũthuri warĩ mwarimũ, ngaririkana iboko iria ahũrire. Rĩmwe nĩ ndirikanaga, ndũĩ no wega kwaria ũhoro ũrĩa wĩho. Nĩ ndirikanaga he ũndũ wathire na mbere anga gũkĩandĩkwo mwarimũ akĩrumwo kũhĩtũkĩra kwandĩkwo bodi-inĩ ĩmwe kĩrathi gĩa 7. Gũgĩtuĩka nĩ ithuĩ tũratigĩtwo 7 na 8. Na tũgĩkĩrwo mũthenya nĩ witũ tũkĩamũkĩra kĩrĩa tũramũkĩra. Na twagĩkomithirio harĩa twetaga parade ground. Mwarimũ eciria egũkũgũtha mũtĩ wa mũgongo, okaga na mũtĩ wa mũgongo, na nĩ arimũ 20 na kĩndũ, tondũ twakĩrĩ ciana nyingĩ hĩndĩ ĩyo. Na rĩu koguo mũndũ nĩ aririkanaga iboko anahũrwo, ndaririkanaga atĩ tondũ nĩ ciatũmire athereme. Guo no gwakĩrĩ discipline, tondũ nĩ wetigĩraga kũhũrwo. No nĩ kũrĩ kũherithanio kana nĩ kũrĩ ka discipline mwarimũ ekagĩra, tondũ ta rĩu ona mwana waku ĩtigĩrĩte mwarimũ gũgũkĩra. Ĩ mwarimũ angĩũka ona rĩu uge atĩ nĩ ũkũrĩha tuition ũkage gwaku, nĩ ũkuona mwana waku ena discipline gũkĩra ũrĩa ũmwĩraga horia TV ĩyo wĩke homework. Koguo nĩ gũkoragwo na ka discipline kau, no ti haro ĩtũmaga mwana agĩe na discipline. Koguo niĩ nĩ ndahũrirwo na maũndũ macio ndikwenda kũririkana, na ndigũkwĩra nĩ mwarimũ ũrĩkũ, tondũ kwĩ ũngĩ wa kũhũraga kĩharo gĩtagwo gĩa volleyball gĩakoragwo na gatĩri. Ũkamba ũkerwo ũthiĩ gĩa football wĩgaragarie, ũgacoka ũgathiĩ kĩrĩa kĩna tĩri, thiĩ ũgoka rũciũ tene. Rĩu mĩtugo ĩyo nĩ yakoragwo kuo mũno, no kĩmera kĩu kana kĩhinda kĩu rĩ, nĩ kĩhĩtũke nĩ mahinda. Na nĩ ngũthoma ngathĩti ĩno wega ĩkanjĩra atĩrĩrĩ, ona KICD ĩrĩa ya curriculum, mũnene wayo araiga atĩrĩrĩ, ihinda rĩu nĩ ihĩtũke nĩ mahinda. Mwana ndarabatara kĩboko. No nĩ kũrĩ indo tũthomaga ciĩtagwo agent of socialization. Agent ya socialization nũ? Nĩ mũndũ ũyũ wanjĩrĩria kuonia mwana mũtũrĩre ũikaragwo atĩa, na andũ arĩa mambagia nake metagwo mũciari kana famĩlĩ yao. Kuma hau ũgathiĩ thukuru, ũgathiĩ kanitha, na ũgathiĩ kinya kũrĩ thirikari. Rĩu kĩrĩa gĩbĩrĩte thĩinĩ wa maũndũ maya mothe rĩ, nĩ mwana, nĩ mũciari kũhũthia gĩthomo. Na CBC nĩ ĩrokire kũmũcokia gĩthomo-inĩ, tondũ ĩratigĩire mwana mũndũ wĩtagwo mũrutani. No nayo CBC ĩratwĩrire atĩrĩrĩ, onawe mũciari, you are part of it. Koguo ingĩũria mũciari anyite itemi rĩake. Angĩkorwo tũtigũkinya, tũtikwenda tũcokie iboko icio rĩ, tondũ mwarimũ nĩ aigaga caning nĩ yathirire, koguo no acirapu mwana athiĩ igoti-inĩ nĩ nĩ caning yathirire. Discipline ya kũmũkunya, tondũ no igua kũrĩa arathiĩ kũmũkunya nĩ ciĩga-inĩ ciake nĩ cia ũru, ũciari. tamaka. Na hĩndĩ ĩmwe ũngĩnyita kana ũru na kũu kĩanda rĩ, no ũgathũkie kana kaige matukũ make ma thutha-inĩ age ciana, tondũ he kĩndũ wamemendire kũringana na kĩrĩkanĩro. No tũtikuga nĩ ndũ cia kĩmemendirwo, no ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, mũciari nĩ anyita itemi rĩake, nake mũrutani akoragwo akĩmenya nĩ wĩra arĩ na mwana ũcio, nĩwe ũmwandĩkĩte wĩra, ti mũciari ũmwandĩkĩte, nĩ mwana ũcio. Koguo atĩkĩre kĩa tool ciake cia trade, na tool ĩmwe ya trade nĩ mwana ũcio. Kabisa. We mũrutani, mwana ũcio angiuma thukuru onawe watakĩnera kũruta? Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ tũinĩkĩrĩrie. Ĩĩ, njokie ngatho nĩ mweke ũyũ kĩhumo gĩa gũkorwo tũkĩmuramura ngathĩti. Njoke ndirikanie a Kenya na makĩria arĩa maraigua rũthiomi rũrũ, siasa cirĩ o kuo na kũrĩa rungu nĩ tũraigua one man one shilling, no kwa ihinda rĩrĩ rĩ, tamba ũtigane na one man ĩ, ona wathiĩ kĩrĩa wahota kũinĩrwo nĩ one man, no na no one shilling na one vote ndĩgwĩkinya kũu mĩkawa-inĩ. No wamba ũthiĩ wambe ũigĩrĩre one irigũ, one mũrĩo, gũtigĩrĩra rũciũ tũtikahũta, na gũtigĩrĩra nĩ wakĩra gĩtina gĩa thara, gũtigĩrĩra mahiũ maitũ nĩ mahũna. Nĩ twambei tũtigane na ũteti mũingĩ, nĩ tũtigĩrei ateti ũteti kwa ihinda rĩrĩ. Ithuĩ nĩ twathuranire, reke mamenyane na kũu, matindĩkane na kũu. Ithuĩ nĩ twambei tũrongorerie kinya ũhandi wa mĩtĩ, wa marigũ, wa thara. Ona ũngĩhanda mũrĩo, no tũkarĩa ngwacĩ rũciũ. Kabisa, thank you, ngatho cia mwanya. Amen. Ũguo nĩguo kũrĩ, atĩ no nginya tũkorwo tũgĩkũnja cati na tũkorwo tũgĩkĩingĩra mĩgũnda, na mũgũnda nĩ harĩa ũrokaga. Kwĩ mũndũ ũtakĩrĩ na mũgũnda ta nonsizi oiga rĩu wĩra wake naguo mũgũnda wake nĩ haha, no nginya warahũke ũgakĩrĩme, nĩ tondũ itikĩonagwo nĩ ithayo, na thikũ ici indo cia tũhũ itigĩtũraga. Nawe ũkũruta wĩra, ũtige kũrutaga wĩra na mathũgũta na marakara, ruta ta ũrarutĩra mwathani. We mũrutani, angĩkorwo mwana kaya kũhĩtĩria, ũkorwo kaya wathire kũria wĩra wa ũrutani wake, na kwĩ mawĩra maingĩ ũngĩũririe, ndũtige kũruta wĩra na marakara, ndũrute wĩra wega ũkĩmenyaga no ta mwana ũrĩa waku kana ta ũrĩa wakwa. Ena tuingĩrie tũgĩcokereria, tũke na kayũ ka rũrĩrĩ, na no ngũka na 300,000 kũhĩtũkĩra 570 31 31. Andĩka kiugo jazz ũtũme, na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra 300,000, mbeca iria ũranengerio nĩ non-seas ndagĩka 3 ciũkĩte. Ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme.